Harĩ kĩrĩa kĩonekanire ta mĩcemanio ĩno aramĩhũthĩra kũhũra kambĩini ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũmũthĩ akĩũria mũingĩ gũkamũtuĩra cira kũringana na wĩra ũrĩa agakorwo arutĩte. Si mlinipatia kazi nifanye? Si mlisema nisomeshe watoto? Si nimepanga mambo ya madarasa? Si nimepanga mambo ya walimu? Si mlisema nipange ajira ya vijana? Si nimepanga affordable housing? Si nimepanga climate works? Si mlisema nipange mambo ya afya? Si mimi naendelea na kupanga mambo ya SHA? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake? Ama mnasema namna gani? Na harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte ta Ruto arageria kweheria nganja cia Kenya cia kana nĩ akũhingia ciĩranĩro iria eranĩire mbere ya gĩthurano gĩkinyĩte. Ruto augĩte atĩ akũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ gatiba, na ũguo akĩũria atongoria angĩ a kĩũteti kwamba kũrongoreria na ũtungata wa mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti. Ni 2025, si uchaguzi itakuwa 2027. Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Rais anakazana serikali kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kutosha ya vijana yetu kupata ajira. Mĩcemanio ĩno ya Ruto gũkũ Nairobi ĩrarĩ ya gũthũrima ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka nĩonekanĩte gũbangwo na njĩra bacĩrĩre nĩguo kũruta mbica ya atĩ president arĩ ona ũrũmĩrĩri mũnene ũũ atĩ icigo iria president aronekanire gũcera ihinda-inĩ rĩu rĩa thikũ ithano nĩ iria mbunge yacio nĩ athiriti yake ya hakuhĩ kana a Raila Odinga, na mbica cia kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩreyumĩria icera-inĩ rĩrĩ cikĩonekana kũheo ũritũ mũnene ona rũrenda-inĩ rwa president, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndefe ũiguano gatagatĩ gake na Raila. Serikali hii inatosha jamii zote za Kenya, inatosha sehemu zote za Kenya, itatoshelea wananchi wote wa Kenya. Sio lazima jamii moja iondoke ndio ingine ingie kwa serikali. Sio lazima watu wengine watoke ndio wengine waingie ndani ya serikali. Sisi tunasimamia umoja wa taifa na tunaunga mkono ile muungano ya rais na Mheshimiwa Raila Odinga. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila jameni. Tusikubali hiyo. Sisi tunahitajiana, kila mtu jirani yako ndio ndugu yako. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte atĩ president arageria gũthinga marima mothe marĩa mangĩhũthĩka ta rũcamio rwa kĩũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. President rĩu nĩ ahũgũkĩire ndereti ya ũmomori wa nyũmba hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũmũng'ethera kĩũteti makĩria nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Rĩu Ruto akiuga atĩ arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũcio makũigwo mũhari-inĩ wa mbere ũheani-inĩ wa nyũmba cia raithi gũkũ Nairobi. Ya mwananchi kufurishwa kiholela haitaendelea tena. Tumesema lazima kuwe na utaratibu. Hata kama mwananchi amekaa mahali ambapo hapafai, lazima tufuate sheria, tuhakikishe ya kwamba mwananchi ametafutiwa sehemu mbadala. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrutĩte mahĩtia icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Nairobi, ukiuga icera rĩrĩ nĩ rĩa kwĩmathĩra ngumo ya ũndũ hatarĩ. Matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka maugĩte icera rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩkire ũmũthĩ na mũtongoria wa bũrũri gũthonjerwo matũũra-inĩ ngũrani nĩ kĩonereria mũingĩ nĩ ũnogete nĩ mwathanĩre wa President William Ruto. Kalonzo augĩte nĩ ekĩrĩire nganja tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe. Rĩrĩ mũthũrimi wa mathabu augĩte ciringi birioni 4.5 ciahũthĩkire tabarĩra-inĩ ya kũiga thayũ Haiti rĩrĩa maũndũ ma bata gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũhotoma. Mathiũ Ndung'u na riboti makĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtiriha icera rĩa kĩrĩa thikũ ithano kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩragũmĩirwo nĩ ngaiha nyingĩ na raia ũmwe wa bũrũri wa Ngeretha kũgũthwo nĩ ngari ya mũthabara wake na gũkua. Mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka ugĩte icera rĩu rĩtirarĩ na ũguni wothe kũrĩ mũingĩ. Haven't you seen that Ruto's tour of the city comprises more policemen with batons beating people, right? Than the citizens themselves. Kalonzo nĩ arutĩte icera rĩa mahĩtia akiuga rĩarĩ na ciĩranĩro kĩa ũndũ rita itangĩkinyanĩrio, akĩũria Kenya gũikara maitho na kwaga kũheneka. So you cannot force yourself on the Kenyan people.
Kenyans have decided Ruto must go. Na kumana na tafaria ya Haiti, area muthurimi wa mathabu ma thirikari ihithuritie tumirite ciringi bilioni 4.5, Kalonzo ugite thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igikiria maundu matari na muthingi. Use that money to make these medicines transportable to every Kenyan, because a lot of them are already missing their doses. You are killing your people, and the money that's supposed to help them unalipa kwa Haiti na kwingineko. Mwoho uyu thiete na mbere na gutitita nyare mutongoria wa bururi ya kwimathira ngumo iri ithukite makiria kiuga Kenya meteririo kumuruta githurano-ini kiria giukite. To urge Kenyans, and especially the young ones and every caring Kenyan, that we need to look at it carefully. It is not very different from the one which has been rejected before, and the Kenyans should be alert. That's why the president is trying to popularize his ideas in Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Mathaa manini thutha wa thirikari ya bururi wa Sudan gwikirira mikana uguri wa indo cia kuma guku bururi-ini, riu murimi wa macani aya gukorwo hatikaini ya guthuka gwa thoko ya macani kuria makiria ya makonia 80,000 marerikana gukwama iria-ini matari ndo hoti wa kwendio bururi-ini uyu, na kuringana na ngwataniro ya endia a macani gitaro-ini kia Afrika ya irathiro ya IATA, kuru ni thoko ya Sudan kuri ndo hoti wa gucokia mathogora ma macani thi na gikiro kinene, undu uria muthia ugutirura mathogora ma macani ona hari arimi kuri thoko ya Sudan ari imwe hari thoko cia mabururi matano maria maguraga macani maria maingi kuma bururi wa Kenya. Bataro wa Mwangi na ripoti makiria. Thutha wa bururi wa Kenya na President William Ruto gwetekera kuheguto gikundi kia arui kia RSF kuma bururi mogomere ni bara wa Sudan, riu thirikari ya ihinda bururi-ini uyu nituite itua ria kwirihiria na gwikira mikana hari uguri wa indo ciothe iria ciendagio kuma guku bururi-ini makiria macani maria mendagio guku na gikiro kinene. Mathaa manini thutha wa itua riri gukinyanirio, thogora ya caini yambiririe kwenyenya kwari riu makiria makonia 82,000 marerikana gukwama gicukiro-ini kia meri kia Mombasa matari gwa gutwarwo amu marari merekerio guku Sudan. The containers at the moment which are stuck will be about 207 containers of 40-foot capacity, which every container carries about 400 bags. The buyers have already shipped out teas that are on the high seas. Some are lying at the port at Port Sudan. Some teas have been bought distant for Sudan market for the last 2 weeks. Jojo Mugani wa murugamiri munene wa ngwataniro ya endia macani gitaro-ini kia Afrika irathiro ya IATA riu agitariria hau nene iria kuriire maitho thogora ya macani kuona bururi wa Sudan niguo bururi wa kana hari mabururi ng'u maria maguraga macani maingi muno kuma guku bururi-ini. It is going to have serious negative economic impacts to the tea trade, not just in Kenya alone, but mostly in Kenya, because Kenya controls 80% of the teas traded through the port of Mombasa. This will result to unfathomable losses incurred by buyers and will trickle down to producers and farmers. Kurigana na umuga makirima makonia magi ni marikitie gukura na mariria-ini merekeire Sudan guku magi makirikia gukinya bururi-ini ucio indi matingitekerio kuingirio thoko-ini. Riu rariri ciothe ikionereria ati murimi no aritigwo na nguraro cia hathara. Kenya tea producers will lose the Sudan market, which is among the top 5 major market destinations for the Kenyan teas, and this will compound the already existing market glut at the Mombasa auction. They are value added, they are already been branded in the importers' names. Such teas cannot be sold to any other market because they are already bearing the importer's name on them, and of course the country of destination. Stephen Mureithi kuma Githii gia Kangaita kaunti ya Kirinyaga ni murimi wa macani na murugamiri wa tene ruhonge-ini rwa KTDA agitariria ati undu uyu no ucungirirrie kugwa kwa marihi ma mweri na marihi ma bonathi ya arimi. No tukorwo tugutitio na njira nene muno uikorwo thoko teo ni tukubota gute thoko nene oguo ya majani
na kuona thoko ya majani ni ukoragwo wira muritu muno tugika establish thoko ingi. Kuringana na Mũrĩithi, thoko ya Sudan nĩ ĩmwe ya thoko iria ciĩkĩrĩirwo mũno na itangĩhũthĩrĩrio rĩu thirikari ya Kenya ĩkĩrio gwĩka mĩtũkĩ kũrehe ũiguano na Sudan, kuona gũtharara gwa thoko ĩno nĩ ũgwati mũnene ona kũrĩ mũrĩmi. Majani maitu mekuthio na mbere na guikara thito na nĩ tuĩ already nginyagia rĩu turona majani maitu makoragwo maingi me thĩinĩ wa store. Nĩ gũkora rĩu nginya mbeca iria tũrĩhagwo mũico wa mweri nĩ iguthie na mbere na gũcererwo tondu itikoragwo regular. Nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ iroka kĩambĩrĩria kĩa mweri kana igoka almost mweri gatagati, na nĩ kuga makĩria ona mwaka toyo na marĩhi maitu ma bonus nĩ mekũhutio na njĩra nene mũno na nĩ mwĩrĩgĩrĩro wa andũ aingĩ thĩinĩ wa area iria ikoragwo na majani. Hadi Nyakabeme TV retora ni Bataru wa Mwangi. Na rĩu ona thengia wa aruti wĩra Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthamio na kũrengwo mbeca cia gũtangĩkĩra motungata ma ũrigiti thĩinĩ wa mũbango wa SHA, na ona thengia wa kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara yao matiganĩire na motungata marĩa maramũkĩra rĩrĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ. Atongoria kĩama-inĩ kĩa aruti wĩra aya hamwe na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU matarĩirie maracoka mĩhuko kũrĩhĩra motungata amu thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca iria mararengwo. Doctors who are offering services being detained in the hospitals. The government decided not to give services. The governor of Makueni berating the minister yesterday about SHA not working. Shame on him. They're the very people in the counties who deduct money from us and don't remit to SHA. SHA don't pluck money from trees. Arigitani aya hamwe noguo monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũbango wa SHA ũraruta wĩra, na matarĩirie ona thengia wa arwaru gũkorwo mamehokete harĩ ũrigiti ono kũhinyĩrĩrĩka amu rĩrĩa marabatara motungata no marĩhĩire na njĩra ya gũcoka mĩhuko. We will simply stay at home. So Kenyans, let them know that come 18th we'll begin our demos. We can never compromise on agreement that we've done with the ministry. They have to get money somewhere and ensure that the interns are posted at the correct rates, that the trainings for postgraduates are done. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari kũnyorokia mũbango wa SHA na marekererie mbeca iria irarengwo a Kenya nĩguo gũkinyanĩria matanya ma UHC. That is what we are demanding, because there is no way we are going to continue begging where the government is very busy deducting money from us, extracting money from us, and they have no any intention to ensure that the social health authority is working. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Solidarity. Na rĩu kĩama kĩa arutani thukuru cia secondary KUPPET nĩ maheanĩte mũkana kana notithi ya thikũ 7 makĩenda thirikari irekererie ciringi bilioni 11 cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wao, na angĩkorwo ndĩgũkinyanĩria ndeto ĩno maya kũiga mĩro yao thĩ. Magĩtongorio nĩ mũnini wa mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Moses Nthurima, maugĩte ikinya rĩa thirikari rĩa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ ũkoretwo ũritũhĩire arutani, arutwo na aciari mĩtũrĩre, kuona marahinyĩrĩrio gũtũma arutwo mũciĩ nĩguo aciari marĩhe mbeca cia gũtwarithia na mbere gĩthomo. Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Just trying to interest and make Ngucanio ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET ĩthiĩte na mbere na gwakereria kũrĩ arutani aya mararandũra thirikari ciringi bilioni 11 iria ibatiĩ kũrũgamĩrĩra ũrigiti wao. These guidelines, the rules, so that they play within the rules.
matongoretio nĩ munini wa mwandĩki munene Moses Nthũrima mahete thirikari thikũ 7 ikorwo erekereirie kĩgĩna gĩkĩ na kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Some little money was released in September to fix the teachers' capitation. Up to date, the teachers' capitation has not remitted 8 months after. Nthũrima augĩte gwĩkururia kwa mĩhang'o ya kũrekereria mbeca ici gũkoretwo gũkĩritũhĩria arutani ũtũũro na njĩra nene, kuona aingĩ ao mamathaga motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, ĩndĩ rĩu marahinyĩrĩrĩka gũthiĩ thibitarĩ-inĩ cia thirikari kũrĩa kũihũire mathĩna maingĩ. Which public hospitals you know are inadequate in terms of medication and in terms of facilities? This means that teachers are sick, and when teachers are sick, they cannot attend to the students. Oho moigĩte thirikari ndĩrĩ ĩrahota kũrekereria ciringi bilioni 28 kũrĩ mathukuru ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutani anene gũtũma arutwo magĩre mbeca kuma kũrĩ aciari ao. The supplementary has not put in place any classes, has not put in place any laboratories. So this is just a talk show. There's no need of waiting for a crisis to occur before we start dealing with it when we can make that decision early enough. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Oboko Miremba nĩ okĩrĩire minista wa gĩthomo akiuga akoretwo akĩĩranĩra gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa laboratory cia kĩrĩu na irathi makĩria, ĩndĩ gũtirĩ ũndũ akinyanĩirie. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Gatho muno makiria borathi na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makiria wona twacokereria. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti